Nĩ gĩkeno kũrĩ ene nyũmba iria irarongoreirio kũmomorwo thutha wa thirikari kũrũgamia ũmomori wa nyũmba ici guothe bũrũri-inĩ nginyagia gĩikaro kĩa honge itiganĩte cia thirikari na anyiti itemi gĩtabanio. Harĩ ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, mũnene wa aruti a wĩra wa mũingĩ Joseph Kinyua nĩaugire ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhe mweke gũthugunda mĩtaratara ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo gũtabania ũmomori ũcio. Mwena-inĩ wake gavana wa Nairobi Mike Sonko ũrĩa ũcerire mwena wa Kayole kũrĩa ũmomori mũgũnda-inĩ wa ĩka 20 ũrathiaga na mbere nĩaugire nĩ maiguanĩire na honge ciothe kũrũgamio kwa ũmomori ũyũ, no amenereria mwene mũgũnda ũyũ nĩ ũndũ wa kũmomora nyũmba ici atakwaranĩria na thirikari ya kaunti. Na arĩ ta njĩra ya kuonania marakara make, gavana Sonko athirĩka ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mũkawa-inĩ wa Maboak ũrĩa ũrĩrĩkana nĩ wa mwene mũgũnda ũrĩa ũrĩ na ngucanio Kayole. Kũringana na Sonko, mũkawa wa Maboak nĩ ũgũkorwo ũkĩendio nĩguo arĩa othe marahutirio nĩ ũmomori ũyũ wa Kayole makorwo makĩrĩhwo hathara ĩrĩa marathire. This grabber use a forged title to go to court and mislead the court to get an eviction order. So this entire exercise is illegal. He should be charged with perjury. He should be charged with an offense of misleading the court. That is an abuse of the court process. Na kwenda kumenya uria watho ugite ni twaranirie na wakiri Kamau wa Maingĩ uria ugite ikinya ria Sonko ni riagararite kihoto kia mwene mukawa uyu kuona thirikari ya kaunti ndiri na kihoto gia kuoya ikinya ta riri. Onokorwo on moral ground ndira support nyumba icio kumomorwo, no nginya tumenye ati nyumba icio iramomorwo na kindu gitagwo legal kana kindu gitagwo watho, tondu mwene nyumba icio arathire na aroya court order thutha wa ihinda iraihu muno ria cira aratuika ni ahotana na kihoto na nikio andu acio maramomorerwo. No na kũrĩ ũguo Sonko nĩ erumĩte kĩni kũng'ethanĩra na muonjoria ũyũ akiuga no mũhaka arĩa marahutirio nĩ ũmomori ũyũ mone kĩhoto kĩao. Ũmomori wa nyũmba kaunti-inĩ ya Nairobi ti ũndũ mũgeni, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ aingĩ magĩtara hathara kumana na kũmomorerwo nyũmba ciao. No rĩu gĩgũkorwo arĩ gĩkeno kũrĩ arĩa othe manakoretwo mahetwo notithi cia kũmomorerwo nyũmba ciao kumana na itua rĩa thirikari rĩa kũrũgamia mĩhang'o ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa KRA.